Thutha wa thirikari kugera Ministry ya Mathomo na Kanjo ya Igerio bũrũri-inĩ kũrekereria maumirĩra ma igeranio cia KCPE mwaka ũyũ, amwe ya aciari, arutwo hamwe na arutani nĩ matũmĩte mateta magũtetia maumirĩra maya. Kugerera ndũmĩrĩri ĩrekereirio nĩ Kanjo ĩno ya igerio nĩyo KNEC, maugĩte nĩ mamũkĩrĩte mateta ma amwe magĩtetia gũtukana kwa marks cia mathomo mamwe na makĩria ma gĩthweri gũkorwo matukanĩte na ma rũthiomi rwa njĩra ya ciĩko. Oho, mateta mangĩ nĩ igũrũ rĩa mwĩkĩrĩre wa marks cia mathomo ma science, social studies hamwe na kĩndini, kũrĩa Kanjo ĩno yugĩte atĩ nĩ ĩthũrimĩte mathĩna maya na kũmarũmbũiya. Oho, nĩ mareganĩte na gwĩkuo atĩ kũrĩ cukuru irakorirwo igĩkuruhania na ũici wa igeranio kumana na gũkorwo mahetwo marks ciganaine harĩ ithomo rĩa science. Gũkĩrĩ ũguo, arutwo nĩ mathingatĩtwo kũiyĩra maumĩrĩra mao macukuru-inĩ na kũneana mateta mao ma kwaga kũiganĩra kũrĩ Kanjo ĩno kahinda-inĩ ka ndukũ 30 citanathira. No aikari a Pokot ya ithũĩro matirĩ na gĩtũmi gĩa gũkenerera